Icera-inĩ ritũ thoko-inĩ ya Gikomba, o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake akĩgeria kwĩmathĩra ruboco rwake. Mwena-inĩ wa Wonjoria wa thamaki tũracemania na Jennifer Atieno ũrĩa ũrutĩte wĩra wa kwendia thamaki gwa kahinda ka mĩaka 34 na aratũtarĩria kũrĩa marutaga thamaki icio. Kazi ya samaki hii nilianza 1985 kwa maji, wanakuwekea kwa lori, inaletewa paka hapa. Aratwĩra atĩ wĩra ndũkoragwo mwega kahinda kothe, no kĩo gĩake na kũũmĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ahote gũthomithia nginya ciana ciake. Unauza ukipata pesa nzuri na sakuwa hata kama ni 5,000 kwa 30,000. Kumaliza kuuza itakata bei, itakata pesa itoki juu biacara iendi kama zamani. Unaweza kununua samaki hata kama 30,000. O gũkũ Gikomba, biacara ĩngĩ ĩrĩa ĩnyitĩte thĩng'a nĩ ũthondeki wa itĩ. Kĩbanda-inĩ gĩkĩ tũratũngwo nĩ mbica ya anake aya magĩthondeka itĩ, na mwene biacara ĩno wa mbua aratũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa ũthondeki wa itĩ ũthiaga. Ndio wa kiti sofa sets ndio wanga tumespecialize naso. Sofa set, upande wa sofa set inatakanga kwanza unaanza na mbao. Mbao ndio the first material. Ukitoka kwa mbao, hiyo mbao inaenda kwa mashine. Hiyo ni second step. Toka kwa mashine hiyo mbao kikatakata, una divide na wenzako. Wanasaidiana kushikanisha frame. Ikisha kuwa frame. Sasa kutoka hapo, ikiwa frame waka inaenda step nyingine ya customer anachukua material ile anataka. Tunamudresia kama ataki that design, anakuja na design yake mwenyewe. Ũndũ o wothe ũrĩ mathĩna maguo, na aratũtarĩria atĩ thĩna mũnene ũrĩa makoragwo naguo nĩ wa mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩtũmaga matigwo magĩtara hathara. Moto inatokanga from nowhere anytime. Sasa hiyo mashida ya moto ikiingia, tunaanzanga tena nzero. Tunaanza kutoka nzero. Ahũri a biacara kuma Gikomba oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie harĩ kũgitĩra mĩtino ya mĩaki. Ngĩribotera mohoro ma Njata TV, njĩtagwo Lili Kamau.